Wabici-inĩ cia cibũ wa Olkeri Kajiado ya Rũgongo nĩkuo ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia andũ magomithanĩtie atumia arĩa mareraga ciana marĩ aiki nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ta ihiko gũkua, muoroto arĩ wa kũmahe motaro na oho kũmathomithia ciĩgemainie na ihoto ciao kĩwatho. Ofisi pale Ngong. Na mama huyo akaniambia ni haha gũkũrĩkanĩte atĩ mbara cia mĩciĩ nĩ imwe cia iria iracũngĩrĩria thĩna wa meciria kũrĩ atumia na oho ngero iria ikoretwo ikĩandĩkithio. Mary Mbũgua ũrĩa nĩ mũtarani nĩ aratarĩria. Ũhoro wa mbara cia mĩciĩ nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno na nĩ ũndũ tũrakinya handũ tũkarigwo rĩu cianjia hau tũkũrora nako. No reke nyambe ndirikanie mũtumia kĩndũ kĩa mbere amba wĩyende. Ona mũthuri ũcio rĩngĩ angĩkorwo aragerera maũndũ mau. Na rĩrĩa ũkwĩyenda nĩ ũkũhota kũmenya gĩkĩ nĩ ngũhota kũũmĩrĩria kana gĩkĩ ndikũhota kũũmĩrĩria. Ũndũ ũngĩ twarĩrĩria mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmera atĩrĩrĩ, ona mbara ĩyo ĩgĩũka kũgũthwo rũhĩ ndĩanjagia na rũhĩ. Koguo nĩ wega rĩrĩa wĩyendete nĩ ũrĩhotaga kũrora ũkona mũndũ ũyũ njĩra ĩrĩa okĩte ti njega. Na rĩrĩa wona nĩ gwathũka mũno nĩ wega ũgethaga ũteithio. Rĩrĩa kwarema kwarĩrĩka thĩinĩ wa bamĩrĩ kwĩna watho, na rĩrĩa kwarema thĩinĩ wa watho nĩ wega kwamba kweherera. Wa mbere na ũndũ wa bata mũno makĩria nĩ muoyo waku. No kinya wambe weherere harĩa ũrona haha nĩ ũgwati, tondũ ta ũhoro wa femicide nĩ ũingĩhĩte mũno, ona ũgakora kinya aciari nĩ maroraga kinya ciana ciao. Koguo rĩrĩa wona ũgwati nĩ wakinya amba wĩthare we mwenyewe, wethage ũteithio ũrĩ nja. Uge wake ũkinyitwo mbaru ni Samuel Mushiri, afitha wa thirikari ya Kajiado. Mama single mothers wanapitia changamoto na wakati mwingi hawana mtu ambaye anaweza kutembea na wao, mtu wa kuwa encourage na mtu wa kuwapa matumaini katika maisha. Unakuta wengi wanapitia depression sababu unakuta wengi wako na watoto ambao kwa njia moja ama nyingine wanapitia changamoto. Hihi atumia nĩ moĩ ihoto ciao na makĩria ũreri-inĩ wa ciana kana rĩrĩa matigĩrwo ciana marere marĩ aika. Wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi kĩa Sheria Mtaani nĩ aratarĩria ciĩgiĩ ũreri kũringana na gatiba ya bũrũri. Kaingĩ turona ciana nĩ cirathĩnĩka mũno na cirathĩnĩka tondũ mena aciari na mũciari ũmwe ndarenda gũtungatĩra mwana ũrĩa. Mũndũ agoka akahe mũndũ ũngĩ mwana akaumagara akora agathiĩ. Rĩu athiĩte ũyũ ũngĩ agatigwo agĩkuaga mũrigo ũcio wa gũtwara mwana thukuru, wa mwana ena ndwari magamũtwara thibitarĩ ika. Koguo ũmũthĩ tũgũkĩte haha kuga atĩrĩrĩ, wakorwo wĩna challenge atĩ kwĩna mũthuri waku kana mũndũ akũheire mwana ndarenda gũgũteithia, ithuĩ twĩ haha. Mũndũ ũcio nĩ tũkũ make sure kana nĩ kũmũtwara igoti-inĩ kana tũmũhũrĩre thimũ tũmwarĩrie. Arega twarega kũiguana tũmũtware igoti-inĩ nĩguo aringĩrĩrio na court order, abundithie mwana wake oe majukumu macio mothe mokaga na ũreri wa mwana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Olkeri Kajiado ya Rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ.